Ugemu wa nyumba kana uthaka wayo kaingi uroragwo na curtains iria mwene agathikite. Karibu tumureke uhoro wigi uthondeki wa curtains hamwe na indo ingi cia kugemia nyumba ndiguku mwena wa Delview Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Karibu. Erereri murega hamari twajitagwo Juliana Mwangi gaciarirwo kuria Murang'a County Kandara handu hetagwo Gacarage na ndamugeithia ni ndutaga wira wa interior decors. Wira wa interior decors it's very wide, right? Kiguo ria njikaga riri warikia gwaka nyumba yaku ri niguo ni nani hau niho njikagirira ako ni curtain rods niho twambagi nacio tugagwikirira curtain rods tugagutumira tugoka gwaku tugathima tugagwikirira curtain ako ni tumati ako ni handu ringi urenda wallpaper urenda handu hagemio nyumba yaku ikare wega ako ni urenda mosquito net onacio ni tukoragwo nacio riu hau niguo twika uguo niguo twika wira witu. Ndenda unjire muthondekere wa curtains ukoragwo hana atia oro raw materials umata wacio uritu wacio muthimire wacio hathiaga atia hanu yatoko tugitaukirwo. Curtains it's a very wide ni nyingi withirigana na quality kara na budget yako nayo no tumiroraga muno. Yo curtain ri we customer woka ri toba twaguthikiriria tukamenya urenda ki angimoka ona matiramenya niki marenda. Riu hau niho tukaga as an interior designer oka guide customer ucio towards the right, making the right decision. Haya curtain ri iguragwo igitambaya twagura igitambaya ri niguo tugathima tukutinia curtain iyo according to measurements ciaku twacoka tukamituma tugekira kiria tape na tukarikia tukacihura fathi tukadelivera customer. Very good. Na nyu muguthi mwikira kana hini mundu ungi ri kuringana na customer no muno ni hakwa ri tonda tukekirira customer ni ndu tukarikiriria wega na customer satisfaction. Pillows nyingi muno guku onacio ndona imwe ona nginya cina gikonyo na ni njui ni part of interior decor zero kiaririria horo wacio tutariria horo wigi naguo pillows uthiaga atia gutuma na kina kiria kingi. Wana pillows cia gukomera tukirio nacio cio riri twi nacio tupiro tutu ri ni twa kugemia, right? Ugekira haria giti-ini giaku giti gikara gi plain muno gitihana bega no ongerera kapiro hau ri hagagithakara. Ugu ni tupiro tuturona ri ni tuo twa wira ucio na piro ici ri tuikaga ati ni tu apart from customer ya akiria ri au muomwe ri ona wholesale no twendagia kwi mundu uri urenda nyingi ona kwambia biashara no tumendagiria. Tugituma nguo cia occasions mundu wina karuracio handu kana ona cia guthie kanitha vitenge ni tugitumaga. Thutha wa kurikia kothi ya procurement na kwaga wira, Juliana niguo atuire itua ria kwanjia wira uyu wa gutuma curtains hamwe na indo ingi cia kugemia nyumba. Wala ndarikia cukuru ri ndekite procurement ndarikia cukuru ri ngietha wira ndionire haria ndikaraga ri he mundu atumaga hau thi ndathia rimwe ngikara hau nake tukaria rimwe ri akinjira baithe itaikarira macini ndaikarire macini kiube no undu ingika. I had passion, right? Ikiuka ikurite nagiona atiriri baithe mwira uyu ri ti muru. Covid ikiingira ri no ndari na kaidia ga gugituma nireke ndimatumire mask. Riu ndatuma mask besa ngiona besa hau naguo niguo ndambiri wira uyu. Wow. Riu ri no ko wina passion no ndu uria ikagu kiguo it's a skill you need to acquire, right? Na wona no nginya uthie cukuru wathie cukuru ukonio kwi maundu utangimenya unless mundu akuonie ona ikonio tariu ri macini ri tarisi tutumagira ni cia thitima, right? No ikirana no igutume ikondu kuhuthira ona nginya gwikira uthiki. Those are the things ni ukwenda kuonio. Very nice. Na gutinia measurement gutinia ri mundu mau ri no nginya wonio
uria hathiaga no o tariu daiciri ndu ogwo ni ndagire mundu wa kunyita guokori ona ni umuthi ni thomithagia andu. Uhuthiri wa nenda cia kiriu Juliana aranjira ni umuteithitie muno hari gucaria aguri kana customers. Ni uria njikaga ni atiriri kwina aria meguka walk-ins na oho ni ndi referrals kuma kwiri aria njikire wira na okwo ni tuthiururukaga miciini gukuguo ithi tuthiaga gutiri tuthiururukaga tugathie tugethaga customer. Amuthia ni horo wigi challenges kana morito maria ukoretwo ukihitukira ta mundu mwithi kuma rira wambiririe biacara no nyendo tarire ni mariku and two tukirikia ni ndenda wariria andu ethi hihi Gen Z rika riri rirakirika riro riene bururi matuko-ini maroka no nyendo mariria horo wigi kuingira na guventure thiini wa biacara. Rimwe ni koragwo ringi capital Right. Ni urenda ni gwenda kwira ni tuka wholesale ni urenda gukorwo ringi customer ugwitia kari tuge covers nyingi ona ndungihota gu supply kiguo ri you end up uthii roni-ini ringi kana ona ringi ku lose customer ucio tondu nduri na kiria no hoti wa gwika uguo. Ni hau niho ingiuga challenge to the young people. Rekei twikire hinya na turute wira na moko akowe ni urikitie cukuru ndonete wira rekei twambie gwetha nikingi kana moko makwa na kindu. Murori nguceno akigwa uhoro wigi uthondeki wa curtains pillow macio mothe ni twakirwo ni mundu gwitwo Juliana na nguceno wa thomoro kaundu kamwe kana twiri na ni umuthi ndirenda gwitua ati ni gugituika fundi kana engineer munene wa guthondeka pillow na curtains no cia kwa guthondekera kana guthondeka off the camera ni tondu Juliana njari na ugi muingi muno ndingenda mukora mukiona anyway asante sana hari na timu yothe ira nyumana guku mwena uyu wa Delview ni Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ngatho cia mwanya muno makiria gwiraga the investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge paumana kiumia giukite ni tuthie na mbere na gwetha indo ni ngatho.